Thibitari-inĩ wa Cottage mwena wa Naroko, abitho mwarehetwo nĩ arunake kuma mũtitũ-inĩ wa Mau. Abitho uyu aratharĩkĩirwo nĩ nyanake iria irageragia kũmahingĩrĩria kũingĩra mũtitũ-inĩ ũcio. Atungati a arwaru thibitari-inĩ uyu maroiga abitho uyu ndarĩ hatĩka-inĩ oro yothe na rĩu marĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra mũguo ũcio nĩ warutwo. But already we have given him pain medication, fluids. Ako stable. Aliniambia tu iko sawa, anangojea apige picha. Alafu aone venye atatoa. Kuringana na abitho uyu, nyanake ici hingĩte barabara na mĩtĩ ona kũiga indo ingĩtura ngari magũrũ nĩguo maabitha borithi maremwo nĩ gũtuĩkania mũtitũ-inĩ ũcio. Ilikuwa ambush. Suddenly mishale ikaanza kunini. Ikakuja sasa mimi nikagongwa. Ikanipata mapaja tu. Tharĩkĩra ya maabitha aya yũkĩte o rĩrĩ mĩhang'o ya andũ gũthama kuma mũtitũ-inĩ wa Mau ĩrathiĩ na mbere, rĩrĩ itigarĩte o thikũ 27 arĩa mategũkorwo maumĩte marutũrũrwo nĩ thirikari kĩa hinya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.